kendi njega na muthenya wanyu ira urakire o mwega na nimukirire muri andu arathimene tabarira ya kimuri session ya Inoro TV ni zitagwo Michael Jenga na njitagwo Derito Ihora ore omwe wakirirwo ni agagioka nyoka yakinyire ndakinyire ngeithi nyingi muno thai nacio mu thero ngurehere ngeithi nyingi muno muthenya wa ira na ati andu wa mbere maramuthikiriria muno mwena professor marakenio ni wira wanyu na wa keri ngakirwo ni uraruta wira mwega nyingi muno muri-ini. Thank you. Ndacokia ndanageithio mwanake witagwo ndimutaga mwanake muthuri Simon wa CEO wa Hard Rock ajirire na uthio geithie njambe witagwo Maiko muno amwe ni akiruta wira mwega ati wana mariganagirwo kuria wari makona ini ndio ndio nakimureke kirani na mwaka tukani na February na aina mundu aje yate kihana takirekia miaka 10 nige ukikiro rawe jari andu ingi niguo marauga no twaicokia ngatho na twacokeria erori gitu ngatho muno ni ndo akoro maikaraniti na ithu na hamwe na thikiriria erori yathikiriria nao othe tukamera othe ma twana era mundu ajirire ati kamutana getwo mukihoye kuri muhoire thiko 60 na ile ingi 40 kamutara getiro ndoero izo ni kuigana kambia mahoro gitoero na kuhadithia miti ndamwira ti uhoro ntwariganira no utanari nduyagirwo migwe ndungirandura ati rikitanetwo ndungioera utana migwe tucoketie ngatho na turera atiriri bũrũri muthii na mbere kuhoera bũrũri witu wa Kenya kuhoera utukihandaga miti na ndo commitment to peace na mundu roraitire kioro kuhuria Jacaranda araitire roraitire to ne joe gitina geitwo tikwire kirere ni agwa Goma ni mundu mugimare ni horo munana muno na ninga ugatirire tondu what did you expect tabo duraga ndore tondu mwiciragia atia gutiro ndugi tabo ngigathie ndonyure ukiendia mburi ri no ngiokendia nuguri no entertainaga uri ongi ni uri urehire nugu ndoni ungirehe nugu kwa jomio hete na nyororo ta ngui ona giathe gitingiendeka ni entertainment ni kuyuririra no kiuria ni atiriri thĩinĩ wacio no kwendia kĩrĩa arehire rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria rĩu ũmũthĩ twenda kũrania thutha wa mĩario ya president na kwĩhĩtithio na mũtongoria wa mũng'ethanĩro kuona akĩhĩtithio mweri 12 na nĩ twanaaria maũndũ macio tondũ wega wa Kimũri tugaga tũmũrĩkaga marĩa meho tũtithia handũ tũgakira tũgakiriĩti maũndũ marĩa na ciũria iria andũ maroria tondũ tũronie process yothe ya kwĩhĩtithio gwa president Chief Justice yagoka agathoma uhoro wa kunywa muma akanywa muma ndio ni nginya words ni tigaine wa mbere na wa keri wa deputy president na munene makiria ni kuga ati maundu macio mothe acoka akahura kirore kugekirwo seal acoka akapresentwo kuri muingi the chief justice no ni ku ni ruga ine na muno tuko tukiarĩrĩria muthenya wa mothe tukurania bururi uguthieko atonire prime minister wa bururi wendete muno Benjamin Netanyahu kule Israeli yarari guku yararirie arakiaria wega muno na ndio tukuna nginya mĩario yake ni ati araugire uhoro wigie ati okite in 18 months okite Africa maita matatu na meri okite Kenya in 18 months okite maita matatu thĩinĩ wa Africa na maita thĩinĩ wa maita macio matatu Kenya okite ria keri rirarire ria gatatu kurareira Kenya na nierega guku umuthi twenda kurora bũrũri witu werekeire nako na twina JJ Githaka na ndakunia mautire wira mwega muno Joana korwo thĩinĩ wa thirikari miaka mingi tugaga your career person thĩinĩ wa thirikari na ningĩ kirwo mũrutani thĩinĩ wa University ya Nairobi. Karibu sana thĩinĩ wa Kimũri Inoro TV. Thank you bwana Waihura na bwana Jenga. Karibu sana ndio wakujita day 1 thutha wa ithurano ari gukuira turakiona mutongoria wa bũrũri akehĩtithio na turona mũtaratara ũcio ũguo oiga ngwĩciria
kihinda giki nditwa kuri undu turathomire na bururi ni ukoragwo na history na history ni documentation ni mitaratara mukafaira mukamenya kuma 1963 tradition ngero kuma 1963 igogone ria niryo rirari rironanirie exactly utongoria ukoragwo hana atia so ni ukurikana hindire ya president mehitagire hindi ya Jomo ona digwiciria no hothe kuririkana ehitagirio ati hindi ya Moi hindi ya Kibaki igogone ria kwihitirio ria turirikana muno ria hindi ya Mwai wa Kibaki ria ehitirio kindu 630 kwari na gatuma na utuka mundu ona muhitokirinya twanyaga thingira ire diria Mwai Kibaki aheire utongoria Uhuru wa Kenyatta ni tuonire the sword of power ruhiu rwashomorirwo na kinengerwo njora na keo katiba tukirwo macio nicio mathaga ma utongoria igithugutura instruments of power iyo yari change handover ira turonire affirmation ukindira hugu gwiciria ona gutioka kuri andu maroiga kihinda kiu bituracakaire na turahanogire no kuri undu turathomire na Kenya umuthi is better than it was yesterday ni undu wa maundu maria turonire na ira tondu gwiciria tukwaria maundu macio kwihitithio kwa mutongori wa bururi ni iruga utariririo katiba-ini yitu ina mutaratara yonire role ya chief justice role ya chief registrar role ya solicitor general na role ya attorney general nimututira monire riu gwichiria meciria-ini ma mu Kenya wothe nginya haria maranyitagirwo kirikaniro hario thina wa gatiba mutumia waku anyite kirikaniro na muguoko guku kungi wigirire guoko gatiba-ini gwichiria ni tradition is tradition kana ndi uria hi mundu atibo uria yugite na wakirinya gututariria no makawihitithio na either Bible kana Quran kana Gita hivi tiguo akoro hivyo Hindu tondu Hindu ni kuratwikira their part and parcel ya tribe citu ugu bwana waihura na jaga ndoiga atiriri umuthi ni muthenya mwega na ni wega to reflect back to uri atiriri ni ati turathomire tutigacahike mu lessons learned na ningi turakiriwa ati kirikaniro kiria president arahũthĩrire kiahũthĩrirwo nĩ ithe Bibilia na kio kiria deputy president guciano kio ahũthĩrire 2013 kogo nditoguthi ona drama kiria ati kogo igoti-ini ni kuri mundu uhana ta sergeant at arms noni he kanyamu karokire itagwo mace ikoro tuwikia bunge ni kinene symbol of authority ndio wakinya gutwarira symbolism iyo tondu macio ni maruga macio ona metha kwa tukaona metha yo ne metha ceremony tia oguo ante ya chuhio na muto wa mundere juireho haro ndio cirie bwana waihura tali gugiri national archive ni gukora iteire Jomo aikarire the arm of the president kikundi guciona kiri seat of power ni ukuona federa cia Kanu indo icio in the fullness of time cigatwarwo kundu ta kuu nigetha ciana citu cikeragwo haha kinabiro giki na bica tonye pot bica ni rahurirwo aterekeru wakiri gishuka wale fadhi karibu sana ndio wake mule turuga kemule day one after swearing thank you bwana ndiri tumwena jega ndakena muno ndigwito huko karibu na nigumucokeria ngatho tondu nimurutite wira mwega sante muno kuri andu twitaga unsung heroes jorua iria itakorwo igikirwo mathaga no ni cikorwo ikiruta uria wira munene iria iriganagira na ningwenda kwamba kumukinyiria ngeithi cia murata wako gwitwo etagwo Gicure korwo handu hetagwo St Mary turaena kana muthuri gwitwo gwacio tukirorera uria kurathi maranjira ungikona waihura na njenga umageithie no tumathikagiriria muno makiria na ningwenda tu okumucokeria ngatho ni undu wa gutwita guku twenda bwana Githaka ninjui ni murutite wira munene kwa hoteka hihi gutire mundu ukamwira kana amuhe kindu amwire ni maruti wira munene muno no bwana Githaka na njega ni mugwicia ni mugwitikania nani media
especially the royal media ile tukavite bururi wothe ni iragiririe kugie na ngahi hanene muno. I was particularly happy with the media tonu kumenya media ni yeshogagira maundu ona koroira na andu ni marerutire na tikwirwo ni andu urera ni marenda bururi wao na matirenda ngui koguo ucio ni wira munene muno mararutire na ni njui Kenya onako ni guthi hari guthi hega ni rathie ni undu wa ikinya inene riria kana itemi inene riria media iroire na ngwiciria ni ngukimucokeria ngatho ngicokeria atongoria aria maratwire gitenga njo Uhuru Muigai wa Kenyatta na githikagiriria ino na mundu gwitwo Ruto ni njui tukimacokeria ngatho tukimera congratulations tondu maroire wathani handu haitu Kenya turi othe nigetha matuthondekere bururi na tunyitanire turi andu othe ngwiciria ni ngatho ngukinyia hau no ni njui ni tugukiaria ni njui ni twagweta uhoro wa miss ruri ruu ni ruri rwo tongoria haria ruri niho bururi wa Kenya uri tani igikuria Nairobi niha bwana Njenga ndio no kana unjire niha Nairobi igikuria niha andu ingi batwi Nairobi niha no Nairobi ni handu hahanditwo gacuma keho ati ungikinya hau ni hindu wakinya ki na kilomita ithimagwo kuma Nairobi guthie keho kara ke haria post general post office hau no akorwo Nairobi etagwo Begi etagwo Begi koguo ri no gakuga na ruo ruri ru ni symbol ya kuonania bururi hari uri na nikio onaga ona bunge onyene ndingiambiririe tatwarirwo ki etatwarirwo mesio koguo ni symbol na ni ukuona kwina maruri nginya maona macimba muruthi miruthi na hiyo na nguku ina tumathanwa hau iyo niyo symbol ya bururi na ni njikire nginya katiba-ini ungithi thini wa katiba ni ukuona ni ndangathe koguo ndungithi wikirire karuri gaku na wirehere gaku na hau tondu uci bururi he haria ukoragwo ri na ngwiciria iyo ni symbol o to ria president nake ni symbol ya bururi wa Kenya ati haria ri haratuika ni bururi wa Kenya wikite atia wathi githumo hau ni bururi wikite atia ona igoti rirathamire gathara-ini ona igoti taruire rirathamire gathara-ini hau ndu amisi no igoti ti nyumba igoti ni organization ni handu hariku ya indo icio cie hau nigetha igaituika ni igoti ona no rithamena riuke haha na ritue cira macio igoti ria nathamira aiko kwina kimaramari kinjera igoti rigathamira kuo kumuciriria bana ndi tu ne tuthamagira ona he hindi twathamire ngomu gucirira haria kiria turacirira turakiona no kumenya jaji ona kene kufatara kuona kiria katia kiria kiragicirirwo koguo igoti ne symbol njega na ni mutaratara uronekire ni mwega muno wa kuoya giti na ngwiciria ona kimunene tukoretwo tukigweta tukoiga giti kia president tikiti gia kuingira na kuma ni giti kia mutaratara procedure okay otore wona ri maundu maingi no nginya rumirira mutaratara ona kwa njira nguhi ona ta njengo guo ikirite nguo no mutaratara wikiri ate urumirire waga gwikira iratu iguru riake ugihengejania mutaratara ucio no kuna nunekira ki ukuro ndunagikira nguo tondu wikiri igoti thini wa shati urona riu no indo iria wekira niki no cio koguo ona gitita kia president ni mutaratara wa kuoya na gutiri mundu ndungiakuoya ndungia na njira ingi utagarire mutaratara uri mutaratara muthenya wa ira ni kurari na maundu matiganite na muno utorore speech ya mundu gwitwo mutongoria wa bururi ni araririe maundu maigana na araria wa mbere undu wititwo economy undu wa keri ni aracokire araria uhoro wa the rule of law ati wenetereire itua ria igoti na kirumirira na roria mukenya we wothe akorwo nake agifuata mutaratara o uria turerwo ni bwana waki haha mitaratara iria igitwo undu uria munene uraririo tukianjiria hini undu wigie na wana koro foreign affairs gwa kahinda ni uhoro wa gutuika East Africans ni maraingira uria mekwenda mundu akorwo na alien card na kurero no ngio muno ngio na mundu mugukenania na mwendanere no muhikanie ona githaka no ugure ona githaka kuratuka ni ukugura na ino eroka riria kwina diplomatic tension thini wa Kenya na Tanzania diplomatic tension ironekana muno hii kumanagia na haha he mitaratara ikuoyo kana ino irario declaration Mwanajega normally uhoro wa visa ni hari kindu gitagwo reciprocity
kana gucokaniria guoko ta riu mabũrũri mothe maria makorwo me Commonwealth kana maria mathithwo ni Ngeretha in Africa na thĩ ng'ima matikoragwo na visa. Mũndũ aheagwo visa akinya airport. Riu ũgĩthiĩ Malaysia for instance, Kuala Lumpur, wĩ Mũkenya, visa mũndũ aheagwo at the airport. Nayo ĩkorwo reciprocity. Ũgĩthiĩ kũndũ ta Gambia, West Africa, ũgĩthiĩ kũndũ ta Ghana, visa ciheanagwo wakinya airport. Okay? No ũgĩthiĩ mabũrũri marĩa mathagwo nĩ French, no maka ũkorwo na visa before ume bũrũri wanyu kana gũkũ. Rĩu ũrĩa mũnene aroigire nĩ atĩrĩrĩ, irrespective kana mwathĩtwo nĩ Ngeretha kana kwĩna existing arrangement, ũngĩũka kuma mabũrũri macio mothe ma Africa, tondũ hena ture mabũrũri ma Africa, ũrĩheagwo visa wakinya Nairobi. Which means yakorwo wĩ kuma Nigeria, kuma Cameroon, Burkina Faso, Morocco, Egypt, as long as wĩ Mwafrika, wona wakinya Kenya ũrĩheagwo visa harĩa, no marĩkorwo visitors visa, nĩkorwo ya 30 days ugacokanio. Na ũcio nĩguo warĩ mwito wa Pan-Africanism movement, kĩama kana movement ĩrĩa yendaga kũnyitanithia mabũrũri mothe ma Africa hĩndĩ ya 60s, hĩndĩ ya Nkrumah, Leopold Songo, Haile Selassie, Jomo Kenyatta, Nyerere. The founders are African Union. Ni marĩ na kĩoneki ati borders ya Africa, tondũ argument rĩrĩ mĩhaka ĩno tũkoragwo nayo rĩ yarĩ arbitrary, ndĩarĩ ho tene. Rĩu Mũmaathai for instance, Mũmaathai ndoĩ mũhaka wa Kenya na Uganda na Tanzania. Ona andũ a Northern Sudan, Southern Sudan na Northern Uganda, mĩhaka ĩkoragwo nĩ artificial. Okay, kugu ule mũnene aroigire nĩ atĩrĩrĩ, Africans wherever kana mũroima whichever part, mwoka mũrĩheagwo visa mwakinya airport. That is one level. The other level ni ũhoro wĩgiĩ East Africa. Aroigire atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda gũsettle in Kenya, ndũkũnidi residency permit, kibali, gũtuĩka nĩ waheo marũa gũsettle Kenya, ũkũnidi gũkorwo ona kĩbandĩ. Kugu hena two levels. Ithuĩ gũthiĩ Uganda, gũthiĩ Tanzania nĩ tũkorwo na free movement ya andũ. So no gũthiĩ Tanzania, gũthiĩ harĩa na mango heo visa, mahũre mũhũri ũingĩre, and so and so forth. Uganda, Burundi, and so and so forth. Kugu nĩ ũndũ mwega, tondũ ũngĩrora mĩtaratara ya wonjoria, kĩndũ kĩrĩa gĩkorwo gĩkĩhĩngĩca andũ mũno nĩ maũndũ megiĩ movement. Tondũ for instance no wende gũtwara kamũrigo gaku mucere Nigeria kule Lagos, na nĩ marĩaga mucere mwĩngĩ mũno, na mucere mwĩngĩ wa kuma Nigeria umaga Asia, kule Thailand, Vietnam, tondũ kũu nĩ gũkoragwo mucere na Pakistan. Which means bwana David ũngĩenda kũruta biashara for instance na mu Nigeria na nĩ arenda gũka gũkũ, no makage aheo visa, no angĩkorwo no okay with a short notice mufango ĩyo nona maũndũ macio na mbere. Kugu ni silver lining. Of course ũngĩopen border hici yanyu na ũkorwo wage checklist, ũgathikire mũndũ atangĩũka o mwĩhĩtũkĩra. Kugu ndĩreciria announcement ya mũtongoria nĩ njega. Kugu we you are okay. It's a good move. Rĩu nĩ details twagĩrĩirwo nĩ kuona, tondũ there's another layer ya bureaucracy. Okay. So of course no makamundu angĩkorwo kana kĩmaramari kana mũndũ aroka gũtwenderia indo tutarakĩenda, maũndũ macio mothe no makamakĩrorwo. Kĩrĩa gĩtũma wona ngĩkũria kana nĩ ũraetĩkanĩria rĩ, Michael nĩ ngũririkana tũkĩona mũndũ ũrĩa watuĩkire anga mastermind wa Westgate, atuĩkire ingĩrire aĩkorwo kwarĩ na ũhoro ũcio, tũcoka akĩaria na TV ĩmwe Shumari. Ukira 2009 census ni aremire kuma mwari okuo wituika kwina rurire ruihurite muno guku maheo ifade maihura kiro hai niko chokero atongoria o mayoka makiuga aca no uridikane oria South Sudan Michael Kenyans matuka subjected tudawa twari uguo tondu ona mutongoria wake Salva Kiir we wanathiĩ Ethiopia Addis
to nageria kuhurira gacuri thibo karama tondu ati no kubatara thiku cigana ona kahota kaheo ngi riu ndageragia kuyuria ati ungithie na ngari dio kama ikorwo athie na ngari ugerere Uganda uthie nginya Rwanda ni umenyaga uri bururi wa ugeni kuringana na muobitha uria urakwatedi haria na mwena uria ungi ona tumikawa ini ukiurura nginya kuria kungi ndageria kuyuria atiriri niki kira inform the president atwite so generous kura dutaya muthenya ungire turonire ng'ombe cio kavihuritwo munanda nguku ingiga cino ujui gwiciria niki muthamaki onete gwiciria bwana Ndiritu uhoro wa uria maoni makwa kurigana uria president arageragia kwaria arageragia gukinyiriria kindu gitagwo cooperation ya East Africa cooperation na rugano rwa cooperation ya East Africa ni runene rwambiriirie tene muno wona gutiri umwe witu wari muciare tondu rwajiriirie kuma 1894 kurugwetagwo Bari kura gwatwikire Africa igayanio na agayanio kwagayanio githondekwo kindu gitagwo Kenya Protectorate mwana coast Kenya colony nikuo guku turi na kundu gugwitwo Uganda colony ona githitibu protectorate na Tanganyika igituika ni ya Jeremani na gugituika ndi guthondekwo gigwitwo kindu gitagwo reri the Kenya Uganda Railway ria njiriirie 1894 ikirika 1901 reri yo niyo yanjiriirie guthondeka kindu gitagwo cooperation ati mabũrũri ma meri no nginya manyitanire nigetha reri yo irute wira we koguo ndenda kuga atiriri uhoro wa cooperation anio mugathe aragwetaga ida cooperation yakwa nawe twi neighbors tivyo ndikoragwo ati nithio turenda gu cooperate ni mabataro maitu matumaga tu cooperate mathina maria turenda gu cooperate aikonde turenda gu cooperate tano ni kuona hau ndagweta kiambiriria ma cooperate ni undu wa reri irute wira wega tondu ndingiruta wira wega itari gutari naki na cooperation no nginya mangiathondekire organization na cooperation niyo gwiciria kindu kingi kiria kiariho ni ati colonies ici ciathagwo ni Mungeretha Kenya no Uganda ona Tanganyika ni acokire gicokio kuri Uganda after the League of Nations the League of Nations igicokio kuri andu megwitwo Ngeretha koguo nigetha Ngeretha nayo ihote gwathana mwathanire mwega cooperation ikanjiriria ha na ungirora cooperation ni yathire na mbere igucanitie na Bwana Githaka ni ekunjira tondu ni atirugano igikinyania 1960 muthungu endaga East Africa ikorwo ikindu kimwe bururi umwe na endaga kuheana wiyathi muthenya umwe kundu guothe East Africa 1960 yani wiyathi wa East Africa waheana 1960 koguo riria atongoria metirwo Obote mundu gwitwo Nyerere amakiuga gutingiathanwo Kenyatta atarekere nikio aregire kuheana 1963 na yongera thono yake na wiyathi ukiheana ikenjeria kuheana na ni ukuririkana ni ithuĩ twarigirie kuheana 1963 koguo kwa uhoro wa cooperation ni ukiti uguo na ona atongoria cio maingirira matuika ni mego cooperate moya ite no manjiririe gu cooperate tondu ni hari na wega wa gu cooperate nego choka moranirwo ku tondu icha ikuhe turonire Jakaya Kikwete agikaya ati kwina kindu kiretwo coalition of the willing hewe ga gu cooperate niguo ndugana kuga wega mwa gu cooperate ni thoko muri ingi kumenya East Africa no kumenya twina over 150 twina million makiria maigana rimwe ati no 161 million na hinya uria munene wa bururi ni andu aria meku ongerikana China mena hinya thini wa thi muno tondu omena thoko mena andu aingi muno makiria ati ono ngega thwiti kamwe tu uthi wenderie o China kurira gathwiti kamwe ga thumuni no atonga koguo iyo ni atractaga ki na fashion iria ikuo thini wa thi fashion ndu kuri o mauru mathia na fashion iria ikuo thini wa thi ni ati mabũrũri gu cooperate ni uronire European Union magikate makinyitana ukona South Africa kwina SADC kwina ECOWAS America kwina chisitago NAFTA cooperation yake
Asia kule okushia cietaga Asia no anyita nigetha andu mathondeke mahote ku bargain thini wa thi ona kongerera nira tondu munyitanite oguo jega mungithi guteta handu ta United Nations ni mukuiguiro kuririria urathime koguo hena mafataro hena wega muno the advantage mabũrũri mangĩkate mangĩ cooperate na ona atongoria aria mari kwe hindi o Jomo Kenyatta mundu gwitwo Nyerere mundu gwitwo Obote ni mathondekire kindu gitagwo Arusha Declaration azimio la Arusha 1967 makiuga kugia kindu gitagwo East African Community na ukenje cooperate maundu-ini maingi economy mbeca na ciari imwe ni kuri korona cooperate thini wa economy ni kuri cooperate thini wa mbeca igakorwo cie kindu kimwe ni kuri kindu gitagwo political federation ni makeka atia makanyitana na East African passport turamena kona deni no riu ni hagiaga thina hangigia na mundu ukurira uri ungi nguru mwarike gwika atia mwarike cooperate tondu cooperation ya 1967 ndeikarire yani nire miaka 10 igithira tondu yathirie 1977 ndetigo mana yathirie 1967 na maundu maria matumire ithire ni mandike na itomo ma ni mandike wa mbere ni kwari ni mangi mana ndithu tondu wa mbere umenye kwari mundu gwitwo Nyerere ari murata wa Obote wanyita koguo ona political federation ni gethe gie wega ano nginya makome na ki me hamwe riria 1971 Obote eheririo ndone agarurio no mundu gwitwo Amini Idamini Nyerere akiuga ndari hindi akahe Amini gitio ni kweheria muratawe koguo riu nona riu ati mucemanio uri koragwo andu acie to ni hekate ni hathuka nake mundu riu gukenje Amini to ne ingirira ho uganda ukenjia guthuka manyita na wandu wa Kenya ri makenjeria gwika atia kwari kahwa kaingi muno ku Uganda na Kenya mundu akuwa ikonia ria cukari ugathi ugakurania na ikonia ria ki acha bukube wanyita kahwa gacha bukube riu kau niko gatu riu hau ni hajithie gwika atia yari black market na ni ukuririkana ona gwi kindu gietagwo 1976 ne kwali kindu getagwo the Interberate dikano no ramigwa the Interberate na odega iria ciahurire ciahurire Uganda cia komire Kenya na ikinywa maguta ko riu koguo nake Amini akenjeria gwika atia riu andu icio nicio itumire ciatumire andu meke atia koguo actually kire itumire ciari ho nene muno makiria ni iria cietagwo political reasons nicio ciatuma na koguo riu aya moka na wa moina mundu gwitwo Nyerere ni manjiririe ku revive community riku na kugo ni umwao ni makwa it is the right direction kira gikubatara ni mutaratara ukinyiririo mwega nigetha onako ne ara marakingira makifiru to makamenyeka uyu no Uganda uyu no akuria kungi no federation na East African Community Cooperation yo ni agira no ko iho na ni gwathondekirwo through 1999 I think it was signed the 30th kindu mweli diarikana mweli uriku gwithondekwo East African Treaty iria riu ifangite wega uria cooperation igwika atia so they atwikire effective mweli wa mugwanja 2000 na koguo iyo East African Treaty othe ni masainire mabũrũri matatu ni masainire na cooperation igicoka iko ni guthi na mbere no riu kindu kiria kinene kiuria kiria kinene ri political goodwill ni gukorwo iho nigetha cooperation ithi na mbere maiko ngũngũyũragia atiriri tuna Al-Shabaab tuna ISIS ugarurire prime minister wa Israel akiaria nĩrauga kohoro wigie uria Israel igeretie gucia intelligence thĩinĩ wa kohoro wigie terrorism koja ametire hata kigora ahũthĩrire itoi ndageria gugetha gĩthũngũ kirari kiurumu kuonania uria arakarite ni andu acio then all of a sudden andu matonye muthuito nitu Kenya no uria twikaga maundu ri ni tiga uguo muthamaki araririe kiharo ri
niko batara rĩu iko a policy tono na andũ amwe metagwo ta mũndũ etagwo China dukana etagwo mudanjeri okoria Nigeria ake agatumwo na agacoka atuika ijaberio akaigatwo nao ati our Buddhas ni porous ni chigirite gedi muno taru dagere ko yoro ige dadab nikikigire rumundu ni refugee ko igira thina wa bũrũri witũ wa Kenya angĩkorwo tu ũrabatara an ID hihi twahota gwĩkora atĩ Kenya is the only nation ina ndũrĩrĩ ciothe cia East Africa tondũ gũtirĩ na mũria gĩthaka iyo nĩ genuine worry bwana Waihũra ũtoiga atĩrĩrĩ mĩtaratara nĩyo ĩkũdetermine ũrĩa policy ĩyo ĩkũ-implementwo mũnene aroigire atĩrĩrĩ civil servants going forward tigũkorwo as business as usual tondũ ũngĩrora maũndũ maingĩ itoire ciũkaga Kenya maũndũ macio magĩrĩire rĩrĩa twatuĩkire andũ careless ũhoro wĩgiĩ kũheana passports na visa ona maũndũ macio roiga ma North Eastern atĩ andũ arĩa makoragwo kũrĩa refugee camps somehow makoragwo na ibandĩ cia Kenya kũgũrĩre mũndũ toĩ gĩthũngũ kana gĩthũngũ ono ngĩmũria cibo wake kana gũka wao harĩa thikĩzwo ndangĩkwĩra so do it is part of the profiling wakĩria mũndũ agĩkorwo ukiumĩte kũrĩa kwanyukie nire bare yanyu yagaĩte maganjo mao nĩ marĩkũ nguga maumĩte itanda ithe kĩu tikĩo maumĩte hihite kana maumĩte kũrĩa matiguo ningĩ koguo ũngĩrora ũrĩa thirikari ũrutĩre wĩra wa thirikari gũkoragwo na kasoro policy cia thirikari nĩ njega mũno tondũ angĩkorwo for instance wĩna manga na wĩra waku nĩ gũkorora passports na incidentally thikũ ici gũkorwo na what you call electronic passport atĩ mascan features ciaku cira reflect everywhere immigration officers umeno rego wana manga no as query system oni ucio ni Waihũra na hena data bank yaku arutawira kwa Inoro ni ahikaneti you know those kind of details kugu riu hare tuthiite ri barriers iria physical cia kugiriria nduri ti effective anymore it is now smart systems so angĩkorwo for instance hena gĩtoi kana hena mũndũ ena biacara tutarenda oimĩte West Africa na nĩyoka tondũ ndo ciothe nĩ profiled rĩu ũngĩthiĩ America for instance port of entry wherever Washington wherever it is uthiĩ for instance utuĩke scan na nĩ passport history yaku yothe kũrĩa ũthiĩte kana ũthiĩte Turkey kana kwĩ hĩndĩ wathiĩte Afghanistan it is there koguo nĩmegũkwĩra no wendo gũka gũkũ koguo kĩndũ kĩrĩa tũkũnina smart surveillance systems na andũ aitũ arĩa makoragwo in the foreign service na immigration makorwo nĩ mararuta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo acio president arakayaga acio president arakayaga nĩ ũndũ wao tondũ problem kinyua hũrĩte rũhĩ mũno tondũ problem itũ nĩ ti policy ndakwĩra nĩ andũ arĩa makorwo implement policy ici tondũ kwĩ mũndũ athondekaga rĩu athiĩ biacara nĩ wĩiguaga for instance Ethiopians aingĩ mũno makĩhithwo na gũka Hawa West Uruma angĩ makanyitwo Isiolo meketwo pick up mahana ta ngari cia mĩrama andũ anyinyi magĩtransportwo gũthiĩ South Africa andũ acio makorwo maingĩrĩire borders cia Kenya na Ethiopia kũrĩa Mandera na area ingĩ na makorwo maingĩrĩte ũngĩchunguza nĩ ũkũmenya hena mũndũ arutaga wĩra in immigration area icio arutaga biacara ĩyo na ndauta arĩ wiki koguo nĩ wega rĩu twambie gũtighten na twambie kũkodi tuge atĩrĩrĩ system iria twĩ nacio Kenya cia immigration nĩ sufficient to make sure andũ tutarenda nĩ magũka Kenya oiga gũtighten kana nĩkĩ nĩ ngũkũ yuka mbere itumbĩ kana itumbĩ yuka mbere ĩtondũ rĩrĩ tũgũtighten o magĩũkaga kana twambe tuge ũhoro ũyũ ũtanatuĩka implemented mĩtaratara ĩno yothe yambe hingio kana igũthiĩ cia hamwe ngwĩciria normally thirikari ĩgũtangatha tarĩ mũtongoria wa bũrũri oiga ũndũ rĩ harĩ andũ arĩa macoka makaũiyũkia makoria rĩu then how do you implement kiuria kĩu how kumanagia na haha rĩrĩa ũracokia kĩuria kĩu how nĩrĩa rĩu ũrekĩra mĩtaratara magacoka makauga rĩu ya ready kuo ndigwĩciria atĩ rĩu mũndũ akiume oime Gambia na atũrĩte ahũrĩte thirikari ya Gambia na atuĩke nĩ egũka Kenya
na thirikari ya Kenya emwithike ndigwiciria that is possible kana andu akuma of course greatest worry itu ni kuma West Africa tondå tå maå meka ona kuu maå maritu na nä tå koretwo na challenge ona må ndå å cio wagweta haha athire agä tuä ka deported agä coka akä ingä ra kawaru na coka guku na agä coka å gå kå koguo nä tå andå itå nä o makorwo na challenge tiete nä policy tondå Kenya for the longest time ikoragwo na open border policy actually are we better tone joy ni twageria ri out of mabũrũri macio mothe ma East Africa not to get Kenya border ciao ni secure than other nations ngwiciria sana matu na merio ni ngwenda kuga definition ya ne ndetekania nake githaka kuga ati system iria twina cio thiini wa thi electronic na iria ingĩ twanjĩrĩirie studio no tũgĩthira mbere tũrorete no rĩa kwahanaga mbere nĩ njiganu na to nginya mũndũ ũmũhingĩrĩrie physically ũrĩa gwathiaga ũkona atĩ ta rĩu ndathi na gũkwa ndĩritũ njĩre ndonaga mau matemagĩrwo mũtaro nigetha na ũkahabwo nyambo nigetha physically matigekete ĩyo nĩ nyamũ ya tene nĩ nyamũ traditional ũguo nĩguo gwatũraga rĩu ndũkũbatara kũhingĩrĩria mũndũ na njĩra ĩrĩkũ tondũ no ũrakĩmuona na kĩ no ũramuona na nyamũ na technology no ĩkuo koguo ndũkũbatara ũguo na nĩ njũĩ ona waigua president akiuga atĩ kĩbandĩ nĩ kuga system irute wĩ tondũ atĩ nĩ tĩrĩ nĩwe ta rĩu nĩ ũrona ona gĩthurano kĩrĩa tũreka na digital kũrora physical koguo mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ tũngĩenda kũmenya exactly harĩa arĩ na turĩcagwo nginya ũrĩa hana no tũhote nginya mũthenya wa ũmũthĩ njoke njuge borders ikinya rĩrĩa rĩho na mabũrũri-inĩ ngwĩciria nĩ mathomete tũrorete gũkorwo twĩna kĩndũ kĩrĩa kĩretwo the global village borderless na nĩ ũhoro wa ma twĩna kĩ twĩna borderless tondũ rĩu communication icio ũrona twĩna cio thimũ ici tau no ũtũmĩre mũndũ mbeca ondũ no kũbatara ũtinda ũkĩũria rũtha nĩ kũtũmĩra mũndũ message koguo rĩu icio ĩrĩa ĩho rĩ ona mabũrũri marĩa mekũgeria kũresist the issue ya ũrĩa ĩretwo globalization ĩretwo globalization bũrũri wothe ũnyita bũrũri ũrĩa ũkwenda gũthiĩ na mbere no nginya woe ikinya rĩu rĩa kũhingũra border nĩgetha andũ mahote gwĩka atĩa maũndũ physically mahote gũthiĩ na mbere santi ndĩrenda tũikĩrie na rua tũgĩcoka nĩ tũkorwo tũkĩũrania ũndũ wĩgiĩ growth ya economy thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩu atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ arehĩtithirio kuma haha nĩ makinya marĩkũ mangĩ rĩu tũgĩkorwo tũkĩona na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ twetereire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona mwaka ũgĩũka gũthira hena kiugo deputy president endete mũno kũgweta double digit oyo wa kĩndũ ĩmwe na kanyamu ũyũ tũkinyĩre 10 nĩ kuoyo makĩria rais kĩndũ ta kĩu tũgũkorwo tũkĩũrania na tũgũkorwo tũkĩgeria gũcokia o haha thĩinĩ wa tabarĩra ya